Ni urimi wa kahua uria ukoretwo kigeri-ini kwa ihinda riu, arimi a kahua makinyiterera mwihoko makihoka ihinda ria gucokereria kwa umithio wa urimi ni rikumakinyira. Wetereri wa arimi aya riu ukambiriria guciara maciaro kuria thogora ya kahua thoko-ini ya kibururi icokereirie na mururumo. Riu kahua ga Kenya gakiguciriria mathogora ma iguru maginyagia ciringi 80,000 hari ikunia ria kilo 50 cia kahua, o ari kuga ni ciringi 1,600 hari kilo ya kahua kaya ga gikiro kia iguru makiria. Arimi kuma githii gia kahua gia thithaiti-ini ya kahua ya Rungeto kaunti-ini ya Kirinyaga nio matongoretie hari imatha riri kuria ngonia 260 iguritwo na thogora wa ciringi 75,000 hari ngonia ya kilo 50 cia kahua. Must look at the governance issues and we must get the bull by the horn. It's gonna be messy. The cooperative society officials will be fighting because they have been gaining a lot. And most of them have been compromised by the marketers. So I know they'll put money to incite them against the reforms. But let us think about the farmer. Thoko-ini ya kibururi ya Nairobi Coffee Exchange kiumia giki igatigirira ngonia 27,064 cia kilo 50 cia kahua ciendetio ino ari nyongerera ya gicunjĩ kia 64 hari igana gukiringithanio kiumia kimwe kihituku. Giki ari kionereria kia mahinda mega ma guka hari murimi wa kahua. Nitunyitereirwo na substrate pasteurizer iyo nayo ni tumite tugakorwo tubuana arimi kurima piu production thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wa kahua nĩ ũrongererekire mũno nĩ bataraitha ĩyo. Turatanya kuma igana kwambata na nĩtũrona nĩrĩkuoneka thoko ĩngĩthia ũguo, tũrendia thoko ĩngĩthia ũguo ĩrathiĩ. Mũrĩmi mũnona ndaramenyaga kahua kauma mũgũnda gatwara factory karathiĩ kũ, no at least rĩu nĩ kũroneka kautheri nĩ karoneka. Ihinda rĩa mũrĩmi kwĩyenderia kahua gake nja ya bũrũri rĩkoneka gũkinya kũrĩa kambuni ya Ubroka ya Kirinyaga Slopes ĩrĩa kuruhanagio na arĩmi a kaunti ya Kirinyaga ĩratongoririe harĩ kambuni ĩrĩa kuruhanio thogori-inĩ ya kahua karĩa kaingĩ ĩkĩendia ngonia 7,409, ngonia 5,335 iria cia kahua ka grade ya igũrũ mũno makĩria ya AA na ya AB. In case these cartels refuse to buy coffee to create an artificial crisis to stop us from the reforms, the National Treasury will set aside money to buy coffee from the farmers. Murimi nake akagwetwo gukorwo arutite maguru ngonia na kuongerera muigana wa kahua karia aratua hari imera cia ikuhi kuria gicunjĩ kia 65 hari igana gia kahua gake kiria kia grade cia AA na AB. Kuringira murimi wa kahua ni acoke mugunda turebe kahua riu nigakugia mbeca. Murimi akorwo akimenya riu mbeca ni iguka tondu kuringana hatukinyite njira nduta Mathira North kahua karia karachamirwo thiini wa Kenya iri yothe hari kuma igana 50 ara marapikirwo ni andu 30 that of them na ithu tuli Mathira North ni twatwikire kuma na bemwe nginya namba 10 hau gatagati-ini koguo no nditeye muno. Thogori-inĩ ĩno ya kĩbũrũri kambuni 23 cia ũgũri wa kahua nĩ ciratharanĩra kahua ga Kenya arĩ hamwe na kambuni cia kĩmabũrũri ta Dormans, Kenya Coffee, Ibera Kenya, Louis Dreyfus na kambuni ya Sasini gatagatĩ ga kambuni ingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi.